atiriri kurari na mathako ma ndati kure UK. Mathako maya ma ndati ni ma thĩ yothe, na mwanake kana mwanake umwe kuma Murang'a ogwĩtwo David Munyua, na nĩ ndagĩtarĩ nĩ vet. Mwanake ũyũ ma agathaka ndati na gũgatuĩka nĩ egũthiĩ thĩinĩ wa macindano macio. Ndĩramuonire mwanake ũyũ akĩaria tathiĩte ahostĩtwo nĩ one of our radios, akiuga we ona nĩ ararigwo atĩrĩrĩ ũrĩa egwĩka, kũrĩa kũruta sponsor, tondũ nĩ ararigwo kũrĩa agathiĩ gũkoma, nĩ ararigwo nĩ ũngĩmũgũrĩra mĩcare mĩega, nĩ ararigwo biũ, akearia radio-inĩ. Na thirikari ina minister wa sport, ina CS wa sport, wina madirector ma sport, ukwa kwanako kwendeni huko kasia nyinyi. Mukaigwa mwanake uyu akirira na ti nyumba yake arathi kuwakilisha, arathi kurugama apepuruse bendera ya Kenya. Kana hii David Munyua uraregete gusponsor tondu ti henya uragithiaga, ni tu aria mahanyukaga ni ariku. Munyua ri ma haragia andu mekwirutira maramurugamirira kuma na ku UK. Tigiti wa ndege, kuria gukoma, kiria kunyua, kiria gwika atia, na nginya micare dat, the 3 dats uguo maramugurira na maramuhe. Ngai no, Ngai wa mundu ndamutiganagĩria. Thutha wa kugerera maundu-inĩ macio mothe ri, Tamaka Kinyua made us proud. Kinyua made us proud. We utoi muthako wa ndati, ta korwo no wethe video icio kana TikTok icio kana thĩinĩ wa YouTube wĩonere Kinyua akĩhũra world champion wa ndati.